1 2. Kanitha reke iturugame tuheo rwimbo ni kwaya. Ni rwimbo namba 47 ngaye haha. Kanitha turugame tuheo hani hada guturathima ithuothe andu othe ni tuoe tuheo roho wake turathime twakuhoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru ngaye haha hamwe na ithuĩ andũ haha theru andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ ngaye haha na nĩkwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. riu nĩ rĩhĩa ritũ mwathani muthenya wa umuthi ĩtĩkĩra tu nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku gũtũhe hinya mwerũ na nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra na gũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ hamwe nawe na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwega nĩ twahoya thĩinĩ wa mahoya wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũheya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge yũ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tuiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Nĩrĩo ndĩmũ
kuri Ngai ni kwagereire umwe witu athuthurie ngoro yake nigetha one kuri agereire kiumia kigima na ni undu woguo wetikire urekeri wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwehia akwe no makiria enda atige waganu wake ature muoyo na ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mehererio nwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro wake mwega mutheru matari na mathangania ni undu ucio endo akwa ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie na ningi atume mithire itu ya matuku maria matigaire etuike miagiriru na mitheru nigetha matuku maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ithe witu ri iguru o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthiria citu cia gutigana na utuhere mehia maitu o ta ri tuhagerera matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia tuhonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene na tene. Mwathani tumurairo macitu Ngai ho hagutuhonokia ithe witu arogoco na murio na roho mutheru gocai Mwathani tutongorio ni kwaya vinaiti o ihau muhuro ukanituinire Jehova tukenete twanirire iga ria gutuhonokia nituthie iturugame mbere ya Jehova tumugathe twanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira Ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo inya wa irima ni wake iria rinene ni riake na niwe wariumbire moko make nimo mombire thĩ ĩno ũkanitũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa kĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 gĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte kiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa
igatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Tucokere no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩgĩgaikara kĩrũmĩtio kĩagararĩte tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ na gĩtũgĩrio gũkĩra ithũngũri iria ingĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo makomokagĩra, nacio ndũrĩrĩ nyingĩ ithiĩ kuo ikiugaga ũũ atĩrĩrĩ nĩtwambate tũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũkinye nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩguo tũrute ũhoro wa mĩthiĩre yake na ithuĩ tũcoke gũthiaga na njĩra ciake, nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũtarani, onaguo ũhoro wa Jehova ũtambũke umĩte Jerusalemu, nake nĩagatuithania ndũrĩrĩ nyingĩ maciira, onacio ndũrĩrĩ iria irĩ hinya cia kũndũ kũraya acirũithie, nacio icoke gũtura hiũ ciacio cia njora ituĩke hiũ cia mĩraũ, onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomorera rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora, ona kana icoke kũigithia mbara rĩngĩ onarĩ, no rĩrĩ mũndũ o mũndũ wacio arĩikaraga egangarĩte o gĩtina-inĩ kĩa mũthabibũ wake, ona gĩtina-inĩ kĩa mũkũyũ wake, na gũtigia mũndũ wa kũmũmakia, nĩ ũndũ nĩ kanua ka Jehova mũnene wa ita kauga ũguo. Tondũ rĩrĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe marũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa ngai ciao rĩ, na ithuĩ rĩ tũrĩrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova Ngai witũ tene na tene. Ningĩ ha ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ, Jehova augĩte ũũ: nĩ kũngania ngongania arĩa megũthua, ona njokererie arĩa maharaganĩtio, ona arĩa nyaririthĩtie, nao acio megũthua ndĩmatue matigari ma gũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ, ona arĩa mateirwo magĩikio kũndũ kũraya rĩ, ndĩmatue rũrĩrĩ rwĩ hinya. Nake Jehova nĩwe ũrĩmathamakagĩra aikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni gwata hĩndĩ ĩno nginya tene na tene. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Tũrie kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Rwĩmbo namba atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa niĩ
ethĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa kerĩ. Mũkĩrĩaga inyuothe. God is good and all the time. Tũrathoma ibuku rĩa First Thessalonike wa mbere hau ithano chapter 5 kwambia mwaka 11. No rĩrĩ ariũ ithe witũ ha ũhoro wa mahinda ma ciathĩ-rĩ, mũtikĩrĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo, nĩgũkorwo nĩ mũĩ wega inyuĩ nĩ atĩ mũthenya wa Mwathani ũgoka o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makoigaga atĩ nĩ kũrĩ thayũ na gũtirĩ buruga-rĩ, o hĩndĩ ĩyo nĩo makahobanĩrio nĩ kwanangwo kwa narua. O ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrwo nĩ ruo rwa kũrũmwo, nao matikahonoka ona atĩa. No inyuĩ ariũ ithe witũ mũtikĩrĩ nduma-inĩ atĩ mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici, nĩgũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na ciana cia mũthenya. Tũtikĩrĩ a ũtukũ kana a nduma. Nĩ ũndũ ũcio gũkũ nĩkuo tũhonagĩra, goca Mwathani, gũkũ nĩkuo mathĩna maitũ mathiragĩra. Ina hanini ũrenda kwĩra Mwathani maya nĩ mabataro maitũ, maya nĩmo mabataro maitũ Mwathani. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa Mwathani. Aya goja andũ a instrument tigai hanini. Atĩrĩrĩ, mũtiũĩ mabataro, rĩu ndĩrenda wĩre Ngai na wahota kũgweta ibataro rĩu wĩnarĩ, ũkĩina mabataro wĩre Mwathani rĩrĩ okay. Ndamwĩrire kiumia kĩrĩa gĩtũmaga tũtũre handũ hamwe tondũ tũtiĩraga Ngai tũmũgeragiaga thutha. Handũ mwĩre Mwathani nĩ mũthuri, handũ mwĩre Mwathani nĩ mwana, handũ mwĩre nĩ haha guoko haratura, tũmũgeragiaga thutha. Mwathani na ũrakĩona maũndũ ũrĩa mandindĩkĩte, mwĩre kĩu gĩgũtindĩkĩte nĩkĩ. Tũkiuga mabataro rĩ, wĩre Mwathani eke atĩa? Akũhinge na nĩ aiguaga, nĩkĩo akũheire matũ tondũ nake nĩ arĩ manene gũgũkĩra. Amen. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa Ngai, ingĩria Ngai wakwa ndũnyihanĩirwo. Niĩ nĩndoka mbere yaku Mwathani, nĩndatũrĩkanĩre nawe Ngai wakwa, nĩndoka ndĩna mabataro maya ndĩrenda we ũingĩrie. Niĩ Ngai wakwa ndũnyihanĩirwo, nĩndakũne maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Ndagũthaitha hingĩria Ngai wakwa ndiriganĩirwo. Ngari njega nyonage gĩtwarwo, ona niĩ ngaigua nderire ndamĩona, ona niĩ no nyende ũheakwa. Mwathani ngĩtwarithia njugage orogocwo, Ngai wakwa ndũnyihanĩirwo. Ndũmwĩre nduge maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Nyingĩria Ngai wakwa ndũnyihanĩirwo. Nacio irio njega nyonaga ikĩrĩho, ona niĩ ngaigua nderire ndaciona, ona niĩ no nyende kũrĩa tacio. Mwathani rĩrĩa ngũrĩa ngaigua orogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanĩirwo. Nĩmo maya maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Mwathani Jesũ, Ngai wakwa ndũnyihanĩirwo. Nyũmba njega nyonaga igĩikarwo, ona niĩ ngaigua nderire niĩ ndamĩona, ona niĩ no nyende ũheakwa. Ngurũkĩte ngaigaga orogocwo.
Kainera muthamaki Yuria baba wikite Ngai mawiko makuge Igongona riri kuruta Wathi Jesu itikirike hariwe Tondu ritikirika Indo ciothe ni kunye Inauge Kainera muthamaki Uria unyenda muno Anderera niguo ndinaga uga wega Kainera muthamaki Yesu wakwa Uria unyenda muno Hallelujah Hallelujah Amen Pigia Bwana Yesu makofi Shangwe na vigeregere kwa Yesu Ngai wewe Ngai na gutiri ungi tawe twi mbere yaku tugiguthathaia mwathani ni uria twikite mawiko ma kugegania amukira ngatho mwathani we mutheru we mutheru we magachira ihuroro kaine we mutheru Jehova we mutheru we mutheru Ngai wa Israeli we mutheru Nekyo twakwa pararia we magachira ihuroro kaine we mutheru Jehova we mutheru Netwaiga we mutheru Oguo niguo Yohana we utemaga gira ihururu kaine we ninginyite Bwana niwe unyitiriire ona hinyoria unini ndigaletie ici nĩ tha ciaku Jehova Ngai nĩtwaiga wĩ mũtheru gũtirĩ ũhana tawe we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru Jehova wĩ mũtheru wĩ mũtheru nĩtwaiga wĩ mũtheru goci na gũtĩo nĩ ciaku Ngai wewe igũrũ mũno nĩ ũtwĩkĩte wega we ũtũkinyĩrĩirie ũtugi mwathani amukira ngatho citu rucini rwa muthi ni turaguthathaia Jehova ni turakugwaca Ngai wa matwiri tukaiga wewe Ngai tugatia ritwa riaku tukambararia ritwa riaku mwathani tukaiga uria uri mwega Jehova ni tondu ni ukenetie ngoro citu ni tondu ni ugegetie miturire itu ni tondu wa mawiko maria Ngai utwekeire ona twagerera mikuru endu mataya gikuo ni utumite mwathani tumire turi ahotani ona twagerera magerio-ini Ngai ni utuhotanĩire umuthi ugatuma bendera itu ikorwo iguru ni twagutugeria mwathani ni twakunenehia Jehova rucini rwa muthi tukaiga gutire Ngai ungi uhana tawe ni uturingiire ciama mwathani ni utukinyĩirie utugi Jehova tugakuona we mwena witu ritwa riaku rirokumio mwathani ritwa riaku rirotio Jehova korwo kuoragio andu a mbari citu mwathani korwo kuoragio arata itu Ngai tutingĩrĩo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ korwo kuoragio our neighbors amwe aitũ mwathani tũngĩathikirwo tene na tũkĩriganĩra no Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩirie ũtugi waku amũkĩra ngatho mwathani nĩ ũrĩa wĩ mwega amũkĩra ngatho mwathani nĩ ũrĩa twendete na wendo wa magegania amũkĩra ngatho mwathani nĩ gũtũiguĩra tha amũkĩra ngatho nĩ gũtũtua ciana ciaku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani nĩ wega Ngai nĩ wendo waku we ũtũtuĩte matigari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ mwathani na mathĩna maingĩ ũgatũtua matigari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya
Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ guoko gwaku gwatha gũtũnyitĩte, nĩ tondũ nĩ ũtugi waku Jehova wa igũrũ ritũ, nĩ tondũ Mwathani nĩwe ũkoragwo we mwana witũ, ũgetĩkĩria rĩtwa rĩaku Jehova rĩtũikare hakuhĩ. Mwathani nĩkĩo tũkinyĩtie ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa athuri aya me thĩinĩ wa nyũmba yaku. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa atumia aya me thĩinĩ wa nyũmba yaku. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana. Mwathani ũtũmĩte moke thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho na tũgakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Na tondũ gĩkĩ Mwathani nĩkĩo gĩthima gĩaku, harĩa Ngai ũtũnyotoragĩra, harĩa Ngai ũtũgiragĩria maithori, harĩa Mwathani ũgomanaga na mathĩna maitũ. Ũka Mwathani ũgomane na ithuĩ. Wothe wĩinamĩte ngoro ũmũthĩ Mwathani, ũka wĩinamũre ngoro yake mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ũraigua kinyĩte mũico Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ũka Jehova mũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ we ũraiga nĩwe Alpha and Omega. Arĩa makwĩhokaga nĩ magĩaga na kĩambĩrĩria kĩerũ, arĩa magwĩtĩkagia Ngai nĩ magĩaga na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Mwathani nĩwe twĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ we wĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya Mwathani. Ti irĩma iria tũrona mĩciĩ-inĩ gwitũ, ti mathĩna marĩa tũrona bũrũri-inĩ mangĩkũgĩtĩra hinya. We nĩ ũhotaga gwĩka maũndũ mothe Mwathani. Nĩwe twehokera maũndũ maitũ mothe. Twakwĩhokera maũndũ ma bũrũri ũyũ Ngai, twakwĩhokera kanitha waku mũtheru Ngai. Mahinda maya kũrĩ na arutani aingĩ mararutana maũndũ marĩa matarĩ mo. Mwathani kiugo gĩaku nĩ kĩama, na ũratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 119 and verse 105 atĩ kiugo gĩaku nĩ ũtheri ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra njĩra, na nĩ ũtheri ũrĩa ũtuonagia njĩra Mwathani. Kiugo gĩaku kĩromũrĩkĩra magũrũ maitũ Ngai. Tũtikahĩngĩcwo nĩ maũndũ marĩa mararehwo nĩ arutani a maheni Mwathani. Tũtikahĩngĩcwo nĩ arĩa maragarũra kiugo gĩaku, no tũrũgame na twĩhande. Mahinda mama marigĩrĩrio Mwathani, teithia ngoro citũ gũikara ciĩharĩirie, teithia ngoro citũ gũikara ikwĩhokete, teithia ngoro citũ Mwathani gũgwĩtĩkia mũno, ona gũkũmenya mũno makĩria, nĩgetha Ngai rĩrĩa tũkaima mũhuro ũyũ wa riũa, tũgoka gwaku Mwathani tũgatũra tũkenaga na tũtũre tũgocaga rĩtwa rĩaku. Nĩ twakwambararia Mwathani, rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya ũmũthĩ, we nĩwe ũteithio witũ. Roho waku mũtheru arotũteithia, Roho waku mũtheru arotwarĩria, Roho waku Mwathani mũtheru arotũthamakĩra. Tume nyũmba ĩno tũkiuga nĩ tũgomanĩte nawe. Nĩ twakwambararia Ngai witũ, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca, twaiga we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani nĩ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai tũnyitanĩre ihũa rĩa Kristo twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya ndĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya, tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ megũcokia ngatho, koguo nĩ ndĩranengera na kameme gaka kwĩ mũtungatĩri nĩgetha thiĩ na mbere. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ family mokĩte nĩgetha macokie ngatho. Penina wa Karacha na family yothe ukai nĩgetha tũrute igongona rĩu rĩa gũcokia ngatho, na ningĩ twĩkĩrĩrwo service ĩyo nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ndiĩtiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũrahoro ũguo. Ĩni na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho, ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho, ngoro ĩkenete. Bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ, ngone wega wakuo. Ĩni tondũ kũu njereirwo magai, ũima rĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga
Mwathani ndongoria nginya bũrũri ũcio. Nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nginya bũrũri ũcio. Thank you. Rĩu no mũgĩtwĩre kĩrĩa gĩatũma mũke mũcokie ngatho mũtũgeithie na angĩkorwo mwĩna rwĩmbo mwĩine, alafu nĩgetha tondũ nĩ ngwĩrĩtwo mwĩna rwĩmbo, alafu mwarĩkia tũkĩthiĩ na mbere na service ya ngatho. Thank you muno mũtungatĩri. Bwana asifiwe. Haleluya. Niĩ njĩtagwo Robert Njũgũna wa Kang'ethe, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Tũkĩte turehete family haha, family ya tumuwi muno tata Hana kana Hana Mweru, na family yothe haha ucio niwe Penina Ekujenga na Njenga haha. Ihinda ritari kuraya ni twagĩire na ũhoro wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ, mũndũ gwĩtwo Karanja, na Karanja rĩrĩa atũtigire, ũyũ niwe mamu wao na niwe Hana Mweru. Ũyũ nake niwe mũtumia wa Karanja, na twana twa Karanja nĩtuo tũguo ũguo twĩ hau twĩ tũtatũ, nake ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na Karanja ũgwĩtwo Njenga. Na ithuothe mũrona haha nĩ family yao, family ĩrĩa nene yao. Tũmĩũĩ mũno ta ya Karanja Waneri, mũno kuma kũrĩa mwena wa Njikũ, na tũgoka nĩgetha tuge nĩ wega, twĩre Mwathani nĩ wega, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa tũratũrire na Karanja na ihinda rĩrĩa rĩrakinyĩrĩire Karanja aratũtiga, Ngai witũ no akoretwo hamwe na family ĩno. Ũcio ũngĩ nĩ twakenire mũno, ihinda rĩu rĩrarĩ iritũ mũno, na nĩ tuonire kanitha ũyũ wa ACK St Andrews Ndenderu, nĩ twakenire mũno tũtongoretio nĩ Area Dean mũtungatĩri Kinyanjui, o ũndũ ũmwe na mũtungatĩri Kurende, o nginya kwĩ hĩndĩ mũtungatĩri Kurende okire macha nĩrĩo watwaririe kĩmathai kĩingĩ mũno, na tũgĩkena mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. O ũndũ ũmwe na Kristiano othe nĩ twamuonaga na nĩ tũcoketie ngatho mũno. No rĩu kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩa gĩtũmire tũke nĩ twĩre Ngai nĩ wega, nĩ tondũ Ngai o ũcio watũheire Karanja no akoretwo hamwe na family ĩno, na no athiĩte na mbere, na nĩgetha tũhoe na nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũiga na gũikaria family ĩno ĩna thayũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke, na nĩ tũrĩ na rwĩmbo. Acio angĩ ndihota kũmũmenyithania nĩ ũndũ wa mahinda, no andũ acio othe nĩ a family, no nĩ tũrĩ na rwĩmbo rũrĩa tũgũtongorio nĩ Milka, na nĩgetha tũkĩine twĩ hamwe. Njũĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa arĩa matekũnyita wega. Thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩgĩo tukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno, iraya rĩothe atheru marigĩrĩrio mao mamĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra nduma-inĩ. Mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ, no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova, iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao
othe athingu Igererio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩra yarĩ othe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra nduma-inĩ. Thank you. Kei tukirore na guko. Bwana Yesu asifiwe. Muthi tukoretwo tukiaria uhoro wa gucokia ngatho na ni njui no gukwaria uhoro ucio na ngikorwo ku igongona rikenagia Ngai ni igongona ria gucokia ngatho na ngikorwo ku igongona rihutagia ngoro ya Ngai ni igongona ria gucokia ngatho. Na gatagati ka maundu maria mugereire mukona ni wega muke nyumba-ini ya Ngai nigetha mucokie ngatho. Na gatagati-ini ka ruo ni tondu na mathiko-ini ni kugiaga ihuhukanio kana mutioi uguo na ngoma hiukaga ona agathagathagia igongona ta riu na kuona ati Ngai ni amuheire ona muthenya mwega na akamumiriria nginya haria mukinyite mugoka gucokia ngatho. Ngai ni egukena na igongona riu. Toguo wauga ni ndainire kimathai kiingi. Bwana asifiwe. Umuthi ni ndirakena tondu twi mathai aingi. Olalashelai Mrs. Yesole. Riu venerable ukahaha nigetha tuhoere andu aya hamwe na uwene. Begio muno igulorongana. Riu ni ngukuria na gitio venerable Leonard. Okay, nigetha ashole ngo rabegio muno igulorongana teje ngarare ne Mrs. Yesole ngiri mutegwa ni twacoka gwitu riu nie ngenire riria ndimuonire tondu ni menyire riu toge kuyu ngwaria riu ni tukwaria kimathai. Mrs. Yesole isai rekei twekirwo service iyo na ithuothe turugame nigetha tuthome thaburi iyo tuku tondu ni ya gucokaniria ndi service ya ngatho uria wi studio twikirire gocai Jehova amu kugoca Ngai witu na rwimbo ni undu mwega kumukumia ri ni undu uri gikeno ningi noguo wagiriire. Andu macokie ataraga njata o uria cigana ciothe agaitua maritwa. Andu aria ahoreri Jehova ni amanyitagirira no andu aria aganu ni kuharurukia amaharurukagia o nginya tiri-ini. Niwe uheaga nyamu irio ciacio o gwata ciana cia mahuru iria ikayaga. Goca Jehova we Jerusalemu, kirahe Ngai waku we Zayuni, amu migiko ya ihingo ciaku ni amikiritie hinya kuu gwaku thiini ri ni arathimite ciana ciaku atumite gwaku guture thayo o nginya ndere na ni akuhunagia ngano o iria iri unoru. Leo tumaga kure theruji ihana ta guoya mweru nayo ba akamehura ta muhu. Mbura yake ya mbembe ameitaga twenyu ta mugate. Heho iyo yake ri no ungihota kumitiria. Acokaga kurekia uhoro wake
agatuma utwekuke ahuri ahurutithanagia ruhuho rwake mai magakinyururuka. Ũhoro wake nĩ Jehova oimagĩrĩria, nĩ Isiraeli amenyithagia mĩtugo ĩrĩa athanĩte, ona matua marĩa atuĩte. Ndarĩ eka rũrĩrĩ rũngĩ ta ũguo, matua macio make rĩ, ndũrĩrĩ itirĩ ciamenya. Gocai Jehova, ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rwĩmbo nĩgetha marehe mĩhothi yao na ngatho ciao, nĩgetha macoke maturie maru, nĩgetha Venerable amahoere. Na please tondu wa wendo munene andu aya matuonia na gututeithia, kanitha rekei tunyitanire na andu aya ta boy mutige guturia maru hau, ningumwira riria muguturia kondo kaigwa haria tunyitanire hamwe na Kristiano aya, tondu nimatuteithia na moka gucokia ngatho guku, na nimangithire kungi gucokia ngatho, no nawe in one way or the other hario kaundu Ngai agwikire, ona kindu kiu kinini, ona kaundu kau kanini Ngai agwikire, please tuigirwo kiondo haria nigetha tumonie wendo, ona ithu tunyitanire no horo wa gucokia ngatho, kana tiguo ii twi hamwe a Kristiano. Thank you tondu ni mwetikariria nanie nigetha tuheo rwimbo, ona Kristiano aya maumira kuraihu na aria tuthomaga nao mone wendo witu, ati ni twahota kunyitanira nao gucokeria Ngai ngatho, ni tondu no atwikire kaundu kamwe kana twiri. Thank you. Na ngatho ni undu wa muoyo wikite wega, na ngatho ni undu wa muoyo wikite wega, na ningĩ ũgima wa mwĩrĩ ati ni wikite wega, ũtũhete bũrũri mwega ati ni wikite wega, ũgatũhe bamĩrĩ njega ni wikite Jehova Jireh wi mwega na ni wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ni wikite wega, twacokia ngatho wi mwega na ni wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ni wikite wega, nĩtũkenete wi mwega na ni wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ni wikite wega, tũhete ona rĩera rĩega ni wikite wega, ũgatũhe thayũ wa ngoro ni wikite wega, ũkaihũria ngoro kĩrĩgĩrĩro ni wikite wega, nĩtwagũtĩĩa wi mwega na ni wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ni wikite wega, Jehova Shama wi mwega na ni wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ni wikite wega, Jehova Jireh wi mwega na ni wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ni wikite wega, twacokia ngatho wi mwega na ni wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ni wikite wega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogoshwo. Thutha wa nduma nĩkĩ? Nĩ ũtheri. Nĩ ũtheri mũnene. Ũtukũ gũcoke gwĩke atĩa? Gũkĩe. Rĩrĩ Penina nĩrĩo ikinya rĩa mbere mũno rĩa kwanjĩrĩria kũhona. Say amen. Amen. Rĩa kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũhona. Kũhona. Nĩ tondũ ũhoro wa gĩkuũ nĩ mũritũ mũno, na mũtikerwo nĩ mũndũ atĩ nĩ mũhũthũ na hanini. Nĩ mũritũ kĩ? Mũno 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 mũno. Na ũngĩona Penina na nyina wa Jeka
the Karanja family inyuothe mukite nĩ kuonania atĩ nĩ mũnyitanĩire na family ĩno ya hakuhĩ mũno nĩgetha mũgayane kĩeha kĩao kana tiguo ithe tikio mukite mugacoka mukamatega kĩgongona-inĩ nĩgetha Ngai anjie kũmahe kĩndũ gĩgwĩtwo kũhona na githĩ ũcio ti mwathani. Praise be to God. Amen. Rĩu ũhoro ũyũ wa kũhona ũkĩrĩ wa goro mũno nĩ ngwĩria church elders othe moke matongoretio nĩ our senior venerable itekĩra gũka venerable please venerable Munanga itekĩra gũka tũkũmahoera othe. This is a very very calling duty, call of duty. Uko haha athuri a kanitha meku church elders yara meku please ukai murugame na andũ aya uka nginya haha mbere brother uka kĩgongona-inĩ church elders cokai mbere inyuĩ ukai mbere mbarĩ ya Karanja athuri a kanitha marugame thutha wanyu. Ĩni ũguo wĩra wa athuri a kanitha nĩ kũigĩrĩra andũ moko nake mũtungatĩri akamaigĩrĩra na akamahoera na akamahaka maguta rĩrĩa kwagĩrĩire gwĩka oro ta ũguo. Koguo athuri a kanitha inyuĩ mũtikũrũgama tondũ athuri a kanitha nĩ marũgamĩte ithenya rĩanyu. Moko manyu merĩ ngũria family ya Karanja menyite ũũ. Family ya Karanja inyuĩ mũrahoerwo mwenyite ũũ nĩ muona ũguo. Church elders moko manyu merĩ mumarehe kĩgongona-inĩ mumarehe kũrĩ family ĩno. Kanitha wa Ngai moko manyu merĩ mũikarĩte thĩ marehei kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, marehei kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩmwe marehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Sina brother tega andũ aya mbere ya Ngai. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ndũrĩ hĩndĩ ũhĩtagia, wĩkaga wega o hingo ciothe. Tũrerire Jeremia ere a Israeli atĩ ndũmeciragia na meciria moru no meciria mega ma thayũ, meciria ma kũmatheremia na kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai Ithe witũ, andũ aya nĩ mokĩte tondũ nĩ watonyire thĩinĩ wa family yao Mwathani na ũgĩcomora ũmwe Karanja nĩgetha atigane na mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, oke gwaku aikarage hakuhĩ nawe. We wĩ Ngai mahinda mothe, ithuĩ tũrĩ andũ, gũtirĩ ũndũ we ũtoĩ Ngai Ithe witũ, na ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, no nĩ ũkenaga rĩrĩa erira o hĩndĩ ĩrĩa angĩrira. Na nĩ wĩkaga wega Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ gũtũma andũ aku magĩe na ũtaũku atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma gũkũ thĩ we ũteheretie muoyo ũcio. Mũndũ no arehe itũmi ingĩ nĩ ũndũ wa ũrimũ witũ Mwathani, no we nĩwe ũkorwo na hingũro ya kũhingũrĩra muoyo ũkarekania na mwĩrĩ. Mwathani nĩ wega nĩ kũhe andũ aya ũmenyo ũcio na magakĩmenya we warĩ ho hĩndĩ ĩyo matangĩamenyire nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. We ũkoretwo ho rĩrĩa makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ, we nowe mangĩũka o harĩwe ningĩ makwĩre nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũĩ maũndũ mothe, na magũcokerie ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa maraikarire na mwana wao na mũthuri wa mũtumia ũyũ na twana tũtũ Mwathani tũtararĩ hakuhĩ kũigania ithe. Ngai Ithe witũ ũkona atĩ nĩ mekũhota Karanja atarĩ ho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ igũtha rĩu toguo ndungata yaku ĩratũririkania rĩarĩ inene ma. Itihia rĩu nĩ inene na tũtirĩ na ndawa yarĩo, no aya Mwathani nĩ matuonereria nĩ mathikagĩria mũgambo wa Roho Mũtheru. Nĩo merĩte atĩ Ngai nĩ akenagĩra mũndũ wothe ũcokaga gũcokia ngatho. Na twĩna ngerekano andũ arĩa mahonetio 10 no mwena ũyũ wacokire na thutha na Jesũ agĩkenio nĩwe mũno. Ngai andũ aya mokĩte makwĩre nĩ wega, moko mao moka makuĩte iheo Ngai Ithe witũ, macokanĩrĩirie na ngoro ĩmwe makamenya we wĩ Ngai wao ona mahinda maya na wĩ Ngai wao ona mahinda marĩa megũka. Na ithuĩ twarũgama nao ta kanitha na ndungata ciaku twoiga aya nĩ amũre nĩ Ngai, aya mena rũũri rwa Ngai, aya mena kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkũmatũũria marĩaga na mahũnaga, kĩrĩa marĩgayanaga ona thutha ũyũ Ngai Ithe witũ. Noguo matĩa kĩgongona gĩkĩ Baba witũ wĩ igũrũ, nĩguo twahoya ũtĩe wĩtĩkio ũyũ Mwathani Jesũ. Nĩ tũĩ nĩ wakenagio mũno nĩ wĩtĩkio ona wĩ mũnyinyi,
nukona ngai ithe witu mundu utarakua ngoro nugete ate ona wĩtĩkio ngakorwo nyihĩrĩire ta gatawa karenda kũbucia ndukareka uhore nĩ maguta ũkongerera ongerera mutumia ũyũ maguta ongerera ciana ici maguta mwathani witũ matikanathiĩ makĩhoyaga na njĩra twagũthaitha mwathani ũigue tha mũciĩ ndũkorotagwo ũrĩa watuĩkire wa thĩna kana ũrĩa watuĩkire wa ikuũ kana ũrĩa watuĩkire wa mĩrimũ kana ũrĩa ũhũkĩirwo mwathani igwatha twagũthaitha warũgamia mũciĩ ũyũ mwathani nĩ warũgamia mĩciĩ itũ warũgamia mũciĩ ũyũ nĩ warũgamia kanitha waku thank you Lord nĩ wega mũno tondũ gũtirĩ ũndũ we ũtoĩ ona ũndũ mawĩkĩte ũmerĩte meke tondũ tũtiũĩ gwĩka wega ithuĩ no nĩ tũgũcokereria ngatho rĩrĩa watũma tũigue mũgambo waku na tũwathĩkĩre kĩmacũthĩrĩrie mwathani wone nĩwe mehokete nĩwe macũthĩrĩrie nĩ ũndũ wa rũciũ mabataro mothe ma mũciĩ ũcio ngai ithe witũ ũrĩa ndungata ĩyo ĩrathũkũmaga ĩkarehe ũteithio rĩu gũtikĩrĩ nowe mwathani witũ thahabu na betha nĩ ciaku na thĩ ĩno yothe nĩ yaku na ndũrĩ handũ ũtangĩrathimĩra mũndũ wathire mahuru matwarĩre ndungata yaku Elija irio nyama na magakinyia akarĩa agĩgũtungata mwathani rĩrĩa onekage wiki mũno mwathani twagũthaitha rĩrĩa mangĩona marĩ oiki ngai ndũkanareke mathiĩ na njĩra makĩhoyaga nĩ ũrĩ matwaragĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ciana ici itikaga gĩthomo ciana ici itikaga nguo itigatarũkĩrwo andũ aya matikaga mũtũrĩre mwega na mũthaka meroragĩrwo meragwo kaĩ andũ aya athaka ũũ nĩ aũ nao makamenyaga nĩ ũndũ tũrĩ a ngai mwathani wa mũciĩ nĩ twakũne na nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ maruta ngai ithe witũ we ndungata ciaku nĩgetha rĩthiĩ rĩkahutie ngoro yaku ngai nawe ũmarathime makiuma haha ngai na magĩtũra thutha ũyũ mangĩrotũra ngai ithe witũ marĩ etĩkĩrĩkĩku nĩwe na moimbũrage ũguo atĩ tũrĩ etĩkĩrĩkĩku nĩ ngai magwĩtage nawe nĩ ũrĩ maiguaga makanie ngai ithe witũ roho wa gũteta roho wa gwĩcokia no magarũranĩrie na roho wa ngatho roho wa kwĩnyihia roho wa kĩĩrĩgĩrĩro roho wa thayũ nĩguo twamathĩrĩria rĩu tũrĩ ndungata ciaku cia kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ngai ithe witũ na ngai mũriũ na ngai roho mũtheru na rĩu ngai ithe witũ wa igũrũ ngai mwega mũtũgi na mũigua-tha macio nĩmo mahoya maitũ kuma kĩgongona-inĩ gĩaku na waya ngai ithe witũ wa igũrũ ũmateithie kwamũkĩra na ngoro ciao ihakwo maguta ma riri waku marĩa marĩ ma gũtũũra na mĩĩrĩ yao ihakwo riri nĩgetha matikanonanie thĩna kana ũritũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ngai ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru nacio indo ici marehe ngai nĩ cituĩke kĩambĩrĩria gĩa kũmarĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngai atĩ nĩ makwĩrekereirie na magakwĩhoka na magakwenda mũno makĩria iciamũkĩre ngai nĩgetha irute wĩra ũrĩa ũrĩ wa kanitha waku mũtheru na kĩgongona gĩkĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ nĩtũgũgũgoca Jesu Jesu atũrũmeka ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia na kũhoca mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩrutania kana ndu to nĩ mũrata wakwa nĩ tũgũkũgoca Jesu Jesu gatũrũmeka ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca mwathani ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wathirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka
kuga nĩ wega. Thank you nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Arĩa mena tithe na arĩa mena pillars no moke haha mbere nĩgetha twambe tuwe icio. Ndatũire tana wa Elikana kuoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩ cikanjũria kayũrokagĩra ndibei tene tuge ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo, haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ ha atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kĩo tũkĩte haha Mwathani tondũ nĩ ũtũririkanĩte na ũkaririkana o ũmwe witũ gũcokeria ngatho na njĩra citiganĩte na ikĩro citiganĩte. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku, ona nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ. Kũmũnogocira gũcokerera nĩ tondũ wa karĩko akristiano aya magĩire nako ka atĩ nĩ mekũrũgama na wĩra waku Ngai na magĩkomiti mũthamaki mwega atĩ nĩ marĩrutaga pila ĩrĩa Mwathani ĩkũrũgama na wĩra waku thĩinĩ wa parish ĩno. Ngũmũnogocira gũcokerera nĩ wega Ngai nĩ tondũ ndũrĩ wa meyagia, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo Ngai mwĩhokeku kũrĩ wo, nĩkĩo Mwathani ũmahete makonana cia kũrũgama na wĩra waku Ngai o nginyagia Mwathani kĩrĩa meranĩire makahingia ũndũ ũcio. Na ngũmũnogoci gũcokerera nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩkoragwo hamwe nao, na nĩ tondũ wa kũruta Mwathani ndũkareke Mwathani mathĩnĩke, ndũkanereke Mwathani mathĩne, no Mwathani nĩ ũrĩ maheaga ingĩ nĩgetha maiganagie ciao ona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa taithi ĩrĩa yarehwo Mwathani nĩ kiugo gĩaku kiugĩte rehei gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yawa, na niĩ nĩ ngũmaharũrũkia irathimo kuma matu-inĩ. Ũromaharũrũkĩria irathimo Ngai nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 maruta cicio 90 Mwathani magĩcihũthĩra Mwathani cituĩke kĩrathimo ona ũcio njorithie Ngai nĩgetha macikenere Ngai, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ mũnene na nĩ wa tene na tene. Na igongona rĩrĩ Mwathani rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 na pila nĩrohutia ngoro yaku Ngai nĩgetha nao andũ aya megwatĩre kĩrathimo. Nacio icio cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai nĩ twaciamũra nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa hũthũ mũhubanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thank you. Hau tũkinyĩte nĩ hega. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa athuri othe
ukai mugoce ngai na rwimbo kiugo muthuri ona wi mugeni wi muthuri maratigae maundu manene magatiga mothe marugire Jesu athuri maratiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu marugire Jesu acio marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu mainire Jesu mainire Jesu mainire Jesu mainire Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu mabararia Jesu maigane monene maigane monene maigane monene maigane monene maigane kehoti maigane kehoti maigane kehoti maigane kehoti maigane are hinya maigane are hinya maigane are hinya maigane are hinya maigane monene maigane monene maigane monene maigane monene rwimbo rwa athuri rwi haria iguru athuri tukiina twikira mugambo uria winaga mbeca ine mbeca tuthie nie ni kwenda ngai umenyage nikenaga muno niwe wathani tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndiaga maĩ marĩa nyuaga ona kuo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ngwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩikaraga thakamwe muthenya ona utuku nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage muoyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ngwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩikaraga thakame ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage ngoririo nao athuri haleluya Jesu haleluya ngoririo nao athuri haleluya athuri magĩũkĩra na igũrũ makiuga marĩgocaga o mwathani thank you athuri koroho imana thao na ithu atumia nĩ tũngĩaina tũmahũrĩre rũhĩ very good hĩndĩ wengĩ twakorwo twĩna time atumia nĩ tũkamũinĩra na ithuĩ nĩ tũkũria tũnyitwo ũgeni tũkĩheagwo maũndũ ma mũciĩ Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai mwega. Twĩna ngatho na gĩkeno kwĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ hinya ona ũhoti wake ũtũhotithĩtie. Wenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte gũthoma na ithuĩ ũmũthĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa twĩ nake Reverend Kurende, handũ-inĩ ha athuri a kanitha ona handũ-inĩ ha Vice Chairman witũ Mr. Shudi, kumwĩra karibuni sana na tuhoe thĩnjo nĩ ũndũ wa mathaa nĩ mathiĩte na matithiĩte mũno nĩ ũndũ tũrĩ o nja-inĩ cia Ngai.
Umuthi ni muthenya munene ndiwe kana a Kristiano ni turaririkana oguo. Umuthi ni mweri 30 mweri wa 11 etagwo first anniversary. Ati first anniversary ni kiririkano kia mbere kuma twahingũrirwo kanitha ũyũ witũ nĩ mũbishofu muthenya ta wa umuthi mweri 30 wa 11. Koguo no nĩ ndĩmũrie na gĩtĩo ũgarũrũkĩre ũcio ũngĩ muhe high five umwĩre karibu sana. Happy anniversary. Happy anniversary ya mwaka ũmwe. Nĩ tha na hinya wa Ngai citukinyĩtie hau. Ti kuhota ona ti kumenya ona kana kuhiga gwitu, no ni wega na tha cia Ngai citukinyĩtie hau ũguo tũtariĩ. Ngĩoe mweke o rĩngĩ ndĩmwĩre karibuni sana, na nĩ ũndũ tũrĩ a mwaka ũmwe rĩu no tuge na gĩthũngũ atĩ happy and it's good to see you inyuĩ othe. No twende kumenya twakinyie hau kana hihi twĩna ageni tigacio megũkĩte haha gũcokia ngatho. Hena mũgeni ũngĩ tũtathomaga nake ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Harĩ na mũndũ ũngĩ tũtathomaga nake mũgeni, he madam wĩ harĩa. Mũhe kameme kwa njĩra nguhĩ mũno atũgeithie atwĩre kũrĩa oimĩte na nĩ tũgũkena. Muriega. Tũrĩega. Ndĩ mwega. Njĩtagwo Mama Amani kana mwarĩ wa Mũnanaũ. Nĩtũkĩte gũcera. Tũtirĩ na ũru. Twakena nĩ gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime. Thank you so much Mama Amani. Karibu sana. Na mũcerage kaingĩ ihinda rĩrĩa mũgũkorwo gũkũ mũrogĩa ona mũikare na thayũ wa Kristo. Tukwenda gũcokia ngatho nĩ kũmuona ũguo mũhana. Our Vice Chairman Mario gũkũ arĩ within arĩ mũcemanio wa development, kwoguo ndatũtigĩte na ũru no marafuata, na kwoguo mũkĩigue onao nĩ mamũnyitĩte ũgeni tũgĩthiĩ na mbere. Ndakinya hau nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũno ona kũnyita archdeacon ũcio ngatho. Ngwĩciria nĩ ekũheo mweke nĩ our Reverend Kurende ageithie a Kristiano na mutumia wake. Gĩcokerie ngatho ona kuma o athomi aitũ a mathomo, kwaya itũ nĩ mũinire wega. Thank you nĩ kũgoca Ngai na mĩgambo yanyu. Mũtongoria wa mũthenya asante sana, nĩ ũtũtwarĩte wega mũno wa Thiong'o. Nake mũhunjia wa ũmũthĩ brother tumwĩtaga brother Stampede Kiba, karibu sana. Wanakorwo hamwe na ithuĩ nĩ atuhunjĩirie o hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ, na tondũ oima na ithuĩ kuma mathaa gĩthomo kĩa rũcinĩ biũ, so tweterere ũrĩa Ngai amũtũmĩte naguo, na nĩ tũgwĩtĩkia nĩ tũkũrathimwo, nĩ ũkoragwo wĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Tumpigie makofi ma kũmũkaribisha. Asante sana our brother, karibu sana gũkũ kanitha wa St Andrews and Joanna. Ndakinya hau kende mũmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo mbere itũ, tukiambĩrĩria kuma desk ya mũtungatĩri. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho, nĩ ũguo mũthiĩte na mbere mũgĩcokagia pillars ona ũhoro wa kũheana indo citũ gĩcunjĩ gĩa 10 o mĩhothi yothe ya kwendera na maũndũ mothe. Thank you so much ta kanitha. Nĩ tũrathiĩ tũgĩcokagia ngatho na indo icio nĩ cikũruta mawĩra marĩa mothe citanyĩirwo. Tũgakĩririkanio please tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka rĩu tũtanaingĩra, tukĩingĩra mwaka wa mweri wa December. Ngai arotũteithia na atũhe hinya nĩguo tũhingie irĩko. Tũrarĩ na thimũ ĩrĩa ĩratũtongoragia ũhoro wa kũhingia irĩkanĩro kana irĩko iria twarĩkanĩire na Ngai witũ ona kĩrĩa tũrĩkanagĩra na andũ arĩa angĩ. Nĩ tũraririkanio ũhoro wa kiumia kĩa mweri 7 wa December. Nĩ kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, mũthenya wa kiumia gĩgakorwo kĩ kĩa mweri 7 December. Nĩ tũkagĩa na service ya gũcokia ngatho na family ta family. Kwoguo tũgathoma service ĩmwe, tũgathoma service o ĩmwe, na service ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Tũgathoma tũrĩ ithuothe na ciana citũ kuma cia Sunday school ona arĩa mathomaga gĩa gĩthũngũ, tũgathoma ithuothe hamwe na service ĩkambĩrĩria thaa 3.
koguo ithuĩ tũkaga gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tũtikanoke thaa 5 ũngĩgoka thaa 5 gacemania na andũ makĩinũka. So please thaa 3 tũke na families ciana citũ ona arĩa me nja ya bũrũri kana matarĩ hakuhĩ na Nairobi, tũmere tũgetĩkĩra kũnyitanĩra na Ngai nĩ agũtarathima tũrĩ hamwe. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa gũcokia ngatho, hena bahasha gwĩciria nĩ mũheirwo bahasha tũkĩingĩra harĩa mũrango-inĩ cia gũcokia ngatho ta family. Ũrĩa ũtanaona bahasha no oe guoko, people nĩ arathiũrũrũka na athuri a kanitha, ũheo bahasha nĩguo mũthenya wa Sunday. People he mũndũ ũroya guoko mwena ũyũ ndanona bahasha ya gũcokia ngatho, nĩ makaheo nĩguo tũgacokia mũthenya ũcio wa Sunday Ngai atũkinyĩria atuĩka mũtũteithia. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũthenya wa mweri 20 December, mweri 20 December, nayo cathedral itũ ya kũrĩa Kiambu St James Cathedral, mũthenya ũcio nĩguo ĩkarathimwo kana nĩguo ĩkahingũrwo nĩ mũbishofu witũ. Na kwĩna theme color kana marangi marĩa twagĩrĩire gwĩkĩra mũthenya ũcio. Gũgakorwo kũrĩ mũthenya wa Saturday nĩ rangi wa red. Ũngĩkĩra nguo cia red kana ũkorwo ona kĩndũ kĩa red, nĩ ũkanyitanĩra na theme ĩrĩa ĩgatongoria mũthenya ũcio wa mweri 20 December, tukĩhingũrĩrwo cathedral. Maũndũ macio mangĩ nĩ ngwatanĩro citũ cia zones, tukiambĩrĩrio na Kagondo, magathoma kwa Esther wa Ngeci wa Kariuki kana wa Mũrua. Gĩtuamba nao magathoma gwa Peter Kĩhũyũ wa Mbũrũ, Peter Kĩhũyũ wa Mbũrũ na aikari a Gĩtuamba. Aikari a Rwaka na Kĩanjogu acio matigacemania, makahoera kwao, o mũndũ ahoere gwake mũciĩ na Ngai no akaigua na acokie mahoya manyu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩmenyithia kuma kũrĩ kĩama gĩa Kama na kũrĩ athuri othe. Nĩtũramenyithio atĩ twarĩkia gĩthomo twĩtĩkĩre tũtigwo hanini harĩa nja, tũkĩnyua cai harĩa nja, twaranĩrie ndagĩka ĩmwe, tũcoke mathaa ma thaa 8 tũrĩanyite ũgeni kũrĩa kanitha wa ACK Kĩanjogu. Mathaa ma thaa 8 nĩ gũgũkorwo na Archdeaconry Fellowship na ithuothe athuri tũrĩ anyite ũgeni. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, ciana citũ cia Kayo mena trip, maratũmenyithia trip ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 13 December, na ĩrĩ na marĩhi mararĩha ciringi 1,300 gũthiĩ trip ĩyo. Macoke nĩ magakorwo na commissioning, makamba kũgĩa na commissioning mũthenya wa mweri 12 December makiroka gũthiĩ trip. Nayo commissioning ĩyo kana kwamũrwo gwa gĩkundi-inĩ kĩu gĩa Kayo gĩgakorwo kũrĩa kanitha wa St Luke's the Doctor, ũkoragwo wĩ kũrĩa Gĩthũngũri. Nakuo kuma kũrĩ gĩkundi gĩa senior citizens, ũhoro wa ngwatanĩro yanyu, mũtigakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa Thursday na gũthiĩ na mbere o nginya rĩrĩa mũrĩcoka kũmenyithio until further notice. Acio nĩ senior citizens. Harĩ na kĩmenyithia gĩũkĩte kũgerana kandi ĩrĩ haha thaka mũno, kũrĩ kanitha wa ACK Diocese of Mount Kenya South, Uthiru Archdeaconry through Uthiru Parish Organizing Committee ĩrĩa ĩrabanga service ya retirement na ũhoro wa gũcokia ngatho kwa Venerable Canon Stephen Nyingĩ Ngariũkũ. Canon Stephen Nyingĩ Ngariũkũ nĩ agakorwo na service ya gũcokia ngatho na retirement. Ararĩ Archdeacon na no ararĩ vika kũrĩa Uthiru Parish. Igakorwo ku mũthenya wa Kiumia kĩa mweri 14 December. Service ĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nĩ kũu kanitha-inĩ wa ACK St Peters Uthiru. Tukĩrĩ anyite ũgeni no akene angĩtuona tukĩmũthira service ĩyo yake ya retirement, ũndũ ũmwe na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ya ũtungata wake kũrĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ, harĩ na kĩmenyithia gĩa kĩeha,
nakio nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Anne Njeri Gathu. Anne Njeri Gathu nĩ akuĩte. Ũhoro ũcio tũramenyithio nĩ famĩlĩ ya John Kamau Mĩrũgi. Gĩkuũ kĩa Anne Njeri Gathu kĩonekire kũgerera mũtino wa bara kũrĩa mwena wa Kabati. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marakorwo kwao mũciĩ gũkũ Ndenderũ harĩa itũũra rĩa Rũmenye hakuhĩ na kanitha wa Ambassador oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ rĩu wa kũhoya ona kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko turerwo nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Nelly Wairimũ wa Karanja andũ-inĩ ya family na committee ĩrĩa ĩraharĩria ũhoro ũcio. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you nĩ gũkirĩrĩria na tweterere mũhunjia agĩũka gũtũhe kiugo kĩa Ngai na tũkĩmwendithĩria kiumia kĩega. Arĩa megũthiĩ thabarĩ mũthigĩe na thabarĩ njega na ũigĩrĩrĩku. Arĩa megũka kuma thĩ cia mũrĩmo nao magĩe na thabarĩ njega nĩ matwĩroragĩra online na Ngai atũrathime ithuothe. Asanteni. Ngai tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asanteni sana. Twĩna ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũgeneirwo na tũgacererwo nĩ ageni aingĩ mũno. Gatagatĩ ka ageni arĩa matũcereire twĩna Venerable Dr. Leonard Bito arĩwe Archdeacon thĩinĩ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South. Na nĩ tũkũigua tũtĩkĩte mũkĩte gũtũcerera hamwe na mam na mũkona arĩ wega mũke mũhoe hamwe na ithuĩ. Na koguo nĩ ngũkũhe mweke ũyũ nĩgetha ũke ũgeithie akristiano a Ndenderũ. Ngai mũtũgeithie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Twambĩrĩrio nĩ nyina wa Shiko. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Virginia Mũkũre wa Njenga na nĩngenagio nĩ Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Na nĩndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na andũ a Ngai arĩa nao mokĩte kũhoya muoyo. Koguo reke tweterere Mwathani na tũmwĩhoke na tũmwĩrekererie tondũ nĩ agakinyanĩria kĩĩranĩro gĩake. Mwathani agocwo. Appreciate my wife. Oh, hey, wow. Nĩngũgatha Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mwendwa wakwa Madam Virginia nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka gĩikaro gĩkĩ, gĩikaro kĩrĩa andũ twendete mũno mũno, na tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wa kũmuona na kũmuona mũrĩ aingĩ mũno nĩ tondũ Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Na githĩ ũcio ti ũhoro mwega. Njĩtagwo Leonard Mbito nĩ ũndũ by the grace of God ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, akahe thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na akandeithia mũno gũikara mũtharaba-inĩ nĩgetha hote gũtwarana nake hingo ciothe, ngakĩhoya wega wake ũkorwo ũnjiganĩte niĩ na famĩlĩ yakwa, na ngamũgatha mũno tondũ nĩ ekĩte ũguo. Ndikoragwo ndĩ na parish o yothe, ngoragwo ndĩ wabici ya mũbishopu na ndutaga kũu ta Archdeacon with special duty, na no nĩ ndũgamĩrĩire department ciothe cia diocese itũ. Koguo tũkoragwo njĩtagwo Archdeacon with special duty in the office of the bishop. Tũrutaga wĩra na mũkristiano ũmwe wanyu mwendete mũno, tũrĩ wabici hamwe nake eko Madam Florence. Florence gũkũ kana thomaga Gĩthũngũ no nĩ mũkĩmũĩ, rĩu ũcio nĩwe secretary witũ kũrĩa Bishop Kariuki, na nĩ tũgathaga Ngai nĩ ũndũ wa gũtungata. Koguo wĩra wakwa ũkoragwo wĩ handũ hothe, ona rĩu ndĩ gũkũ kwanyu ndĩ wĩra-inĩ wakwa. Githĩ mũtiaigua wĩra wakwa nĩ special duty? Koguo wakwa nĩ gũcera ũguo, ngagĩcũthĩrĩria ngakorwo ndĩ na andũ aitũ wega, tũgeka ũguo tweka twĩ hamwe, ngacoka ngainũka na mũgũre wakwa tũkaroka wabici. Nĩngũkĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa kũmuona. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ ndamũtigire mũnyitanĩte
mwä kä ndå kä mwe ngä må tiga må tharabainä na ngä mwä ra ndamå tiga må tharabainä wa Kristo. Nä må kå ririkana ciugo icio? Na ngä mwä ra rä a tå gacemania rä ngä tå cemania må tharabainä wa Kristo. Do you remember those words? Na rä u nä å ndå wa gå korwo må tharabainä wa Kristo, cåthä rä riai muone å rä a Ngai amwä kä te, na må cåthä rä rie muone å rä a må hotete gwä ka, na må rä ona gä keno må no, må rutä te indo cianyu må keheria kä rä a mwakorire gä kanitha, må karehe kä gongona kä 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 nene ta kä. Praise be to God. Må tiä hå rä re rå ä. Yes. Andå mangä ikara må tharabainä matiagaga kana nä mwagä te na nä guo må rä athaka, no mwä tanio na kwaga. Må tikä njä re, no mwä tanio na kwaga, no mwä tanio na thä na, na mwerwo gä cunjä gä 10 na pilasi må raihå ra kä gongona-inä kä rä ku. What does that tell you? Å horo å cio å ramwä ra atä a må tharabainä, må tharabainä nä ho harä na å rä o na å nyuo wa andå a Ngai. Praise be to God. Rä u ona rä u rä twamå tiga må tharabainä, na rä a tå konana rä ngä rä tå konana kä må tharabainä. Ngai amå rathime na amwä ke wega. Thank you very much. Må tungatä ri rä rinda na abai alenya mwathani akå rathime må no. Thengio nä gå ka gå tungata andå aitå, na niä kå rä a no ndä ramatungata. Na må tungatä ri nä tuma nake area dini witå Jeffrey, twatindä te nake iyo kå ndå gå gwä two Masi. Nä mwä Masi Machakos na naku kå raihu må no. Tå thiä te kä hingo kä a å cio wanä rä ra må rå wa Venerable Stephen Ngariuku, maikaraga hamwe kå rä a, na nä tuma nake rå cinä rwa må thä, na rä u gä thä ndakä hete gä tå mi gä a kå må geithia. Ngai akä må rathime na mwä ke wega. Thank you very much. Mathiongo nä ndamuona mwä na wini, Ngai nä amå hete riri na akamwä ka wega. Na our senior, very senior most Raelida witå, ta rå gama wä ke å guo brother, nä twatungatire na one må turä ke å guo tu. Bwana Yesu asifiwe. Noga må kä riganä irwo nä mayoda brother, nä må riganä irwo nä we. Angä korwo nä må riganä irwo mayoda brother, with more sincerity and humbleness, please ä tä kä ra kå rå gama mwä na maitå. Mamu ndå rå game, mamu rå gama oyai moko å guo. Acio nä o ndatigire gå kå mamå rå mbå yagie hamwe na atungatä ri arä a marä å kaga. Thank you brother. Thank you. Thank you. Må hå rä re irå hä. Thank you nä å ndå wa hau tå kinyä te, na rä u tondå nä wega gå ikara nja cia nyå mba ya Ngai. Twä kuo tå tiraigua tå nogete, onakorwo nä tå rarora thaa, Ngai nä egå tå teithia nä getha tå igue kiugo kä a Ngai. Rwä mbo kä bungo kä mwe nake må hunjia witå karibu å gä tungata tungata ici. Kä bungo kä mwe kä a rwä mbo. Ngai nä rwagia irikaniro igatuika njeru kuri riua na ndone kirima kana nduma cia kumugiria giuka kuhingia tondu Ngai etagwo mutoria. Nderire Iburaimu na mugambo niukaingĩra ta njata cia matu-inĩ rũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Onake Iburaimu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta na ũhoti wake. Hũrĩra Ngai ũyũ witũ rũhĩ rwega. Rũrũ nĩ rwatungatĩri. Hũrĩra Ngai ũyũ witũ rũhĩ rwega. Rũrũ nĩ rwa kwaya. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. No wongerere mũgambo ũkĩhũraga rũhĩ rwaku. Pigia Yesu makofi unapompigia, ukipiga shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. In Jesus name. Otũrũgamĩte ũguo njĩtagwo Kibali, Evangelist Kibali. Ndĩ mũhonoku nyenda Kristo nĩ ahonoketie ngoro yakwa. Ndĩ mũikamba, koguo kũrĩ o kũigua ngĩtondũira ũmenye nĩ gũcarĩrĩria. Amen. No ndakũrĩire ũkũrinũ-inĩ na ngĩruta kĩremba ndĩ na mĩaka 19, no nĩ gĩatigarire ngoro-inĩ. Haleluya. Na ũrĩa mũĩ ngũrinũ matarĩtie kana kũhunjia mambagia na rwĩmbo,
niguo ukahingurithia maundu maigana ona tuine rumwe arafu tuigwe kiugo amen Amen. Gakena te ihinda muona Jesu Nadai kwa sala wa nada menya kona tioda makiwitone wa kinya oi nada menya kona tioda makiwitone wa kinya oi ohara moyo digathanagia todo moteteri moyo negire wonare moyo ketendaga sono rivyo oi negire wonare moyo ketendaga sono rivyo oi gakena te ihinda muona Jesu nadai wasala wa uho nada menya kona tioda makiwitone wa kinya nada menya kona tioda makiwitone wa kinya amen o tuikare thĩ tuigua kiugo kia Ngai thengio atungatĩri arĩa me haha arĩa tũwaine na arĩa itoĩ na waheshimu Bwana wabariki sana nĩ twambĩrĩirie rũcinĩ topic ya gratitude na gĩkũyũ nĩkĩ nĩ ngatho na tuona maũndũ marĩa mekĩkaga rĩrĩa mũndũ acokia ngatho na kiugo gĩatwĩra maũndũ me mega maũndũ matarĩ mega wĩ harĩa igũrũ kana wĩ haha thĩ it is a must as a command to give thanks hallelujah na tuona nĩndĩmwĩrire according ũndũire wa Ayahudi according to the Jewish calendar it was a mandatory no mũhaka mũndũ angĩacokirie ngatho maita matatũ o mũthenya no ũngĩthoma story ĩyo nĩũkuona David kana Daudi acokagia maita mũgwanja ndekire ũrĩa kwarĩ ta ũndũire wao nĩkĩ tondũ nĩamenyete Kristo na njĩra nene na akamenya thiri ya kũhutia ngoro ya Ngai nĩ gũcokia ngatho and that's why ũmũthĩ ti mũthenya wa gũcokia ngatho tũkire kwaria ũhoro wa gũcokia ngatho amwe aitũ warora kuma January nginya thaa ici bara iria ũrũĩte accident iria Ngai akũgitĩire okorwo ti guoko gwake kwarĩ igũrũ gũrĩaku ũngĩaninirwo tene nĩ thũ citũ am I saying the truth amwe ndwari ĩrĩa warĩ nayo rĩrĩa warĩ thibitarĩ okorwo ti Kristo wokire wĩ wodi-inĩ ĩyo ndũngĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ amwe aitũ tũkagerera maũndũ maritũ mũno marĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria marĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩhonia ngoro citũ no Kristo no atũire na nĩ atũnyitĩrĩire na guoko gwake meaning all of us twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho maũndũ nĩ mega cokeria Ngai ngatho maũndũ ti mega cokeria Ngai ngatho in all times give thanks orĩa hoire ũgĩcokia ngatho nĩ mĩrango ĩrĩa yahingũkire hinya ũcio wahũthĩrire gũcokia ngatho cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa ĩtahingũkire hallelujah ũrĩa wahoire gũcokia ngatho nĩ mĩrango kũhingũka cokia ngatho hoya na hinya ũcio kũmwĩra Mwathani thengio nĩ mĩrango ĩrĩa ĩtekire atĩa njera nĩ cirĩ mĩrango njarĩrie njera nĩ cirĩ mĩrango mathibitarĩ nĩ marĩ mĩrango kaburi nĩ karĩ mĩrango mĩrango ĩmwe Kristo nĩ agirĩrĩirie we wĩingĩre koguo wĩna gĩtũmi kĩa kũmũcokeria ngatho mũhũrĩre rũhĩ rwega you have a reason to thank God na nĩguo twambĩrĩirie ũhoro ũcio kuma rũcinĩ 7 days of thanksgiving thikũ mũgwanja cia gũcokia ngatho kuma rũcio Monday tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩria kuona mweri wa December mieri ĩyo yothe nĩ agũkuĩte na nĩ akoretwo nawe kuma rũcio rũcinĩ tũtiraũria Ngai atũhe kĩndũ tutira complain mbere yake turathie mbere yake gucokia ngatho to muthithie wite kamucemanio utare irathimo ciaku iria Ngai agwikeire na kuma rucio Monday mwire Mwathani thengio tondu ndirona wega Tuesday mwire Mwathani thengio ni ciana ciakwa Wednesday Mwathani thengio ni wira uria uhete Thursday wina gitumi kia o muthenya gucokia ngatho by the time tugoka haha Sunday na bahasha icio tuheirwo gucokia ngatho ugukorwo umeshafanya yote uroka tu in the actions in the presence of the Lord hallelujah Mwathani arogocwo na githongo tugire a thankful heart is a thankful heart a thankful heart ngoro ĩrĩa cokagia ngatho nĩ ngoro ĩrĩa ĩihũrĩrĩirio ni hivyo nĩguo yugagwo it's a thankful heart
nyonia mundu uria ucokagia ngatho nigukuonia mundu wambararitio no nyonia mundu uria utacokagia ngatho I will show you a stagnant person in life. Mwathani arogocwo. Koguo secret code njira ya kunyita ngoro ya Ngai nigucokagia ngatho. Praise the name of the living God. Na nituonire benefits ya gucokia ngatho. Tuona number 1, wacokia ngatho uthondekaga rumu ya irathimo nyingi cigoka rucio. Number 2, wacokia ngatho uthondekaga highway ya irathimo nyingi. Tondu riria wacokia ngatho utuikaga muberethi kana faifo iria yoyaga indo kuma iguru ugatuika channel ya kurathima andu aria Ngai akuhete. Wacokia ngatho ugiaga grace ya kugia progressive giftings kana progressive testimonies. Ati ni akurathima na milioni umuthi ona rucio milioni yo akuheire tondu ni wathie mbere yake na kiria kinini akuhete wambagia guthegea tondu ni we ni wakuheire ira ona umuthi no ekuhe. Are you getting what I'm saying? Koguo thiri yako hutia ngoro ya Ngai ni gucokia ngatho. Yakana tuona andu aria tuhetwo ni Ngai onao ni twagereirwo kumacokageria ngatho. O ndungiri hari uri muthenya wa muthi okoro gutire mundu wakunyitire guoko. Am I saying something? Ogienda gutherema na biashara-ini, you need someone to hold your hand. Ogienda gutherema na huduma-ini ino, you need someone to hold your hand. Ogienda kugia na biashara nene na wina idea na nduri na bia, you need someone uria guguteithia na bia finances project yaku ikike na tuthereme na maundu maria Ngai atuhete. Am I talking to somebody? Koguo ona wewe na mundu ungicokeria ngatho roro cio muikaranite nake umwire asante kwa kukaa hapa. Okorwo ni mwenda waku mwire baby thengio ni kunyenda. Are you getting what I'm saying? Amwe aria tuikaraga nao tutire twa macokeria ngatho. Nawe gukorwo nawe guikara nawe miaka iyo yothe ikarite nawe ni guoko kwa Ngai. Amwe aria tungorotaga utuku ma angia gutigire tene no atoire nawe mwire thank you. Amwe aria twaragia nyumba citu wambia kwaria rucini ukiraga riria wakoma muthuri akuroraga uguo kauga mane tiga ni guoko kwa Ngai ndingire haha rora mutumia ucio kana muthuri umwire asante baby. Am I talking to somebody? Cokagia ngatho andu aria maguteithirie andu aria makunyitire guoko. Take a moment and tell them thank you. Muciari uria aguciarire wathie Christmas togothie uikare urugirwo mukimo no thie uikare na mathe umwire mami thank you ni kunjiara mami muthe thank you ni kunjiara thank you ni kundwara cukuru thank you ni kurugama nanie riria ndaregete cukuru no ahurire thank you ni nyahunyo iria wahurire. Because some of us okoroti heiria na nyahunyo ile twahurirwo ni aciari aitu tungekuwa mang'a vichwa ngumu. So you have a reason to thank God. Praise the name of the living God. 2 Kings. Hiyo na Kikuyu unasema ngaje? Athamaki ya keri. Ogithoma story onyo kuna he mutumia omwe. And the best thing about story ya mutumia ucio ndari mundu utaribia. She was a rich woman. And the Bible says aturaga onaga ndungata ya Ngai Elisha ikigerera hakenja na muthenya omwe akira muthuri wake bibi tutiakire muthuri uyu mutungatiri nyumba na muthuri akimura reke tumwakire na makimwakira nyumba magikira orire makimwikirira metha na magikira tawa na mutungatiri Elisha agia gikeno akimuria muthenya omwe mutumia uyu niki ingigwikira no go introduce kuri athamaki no go introduce kuri andu aria maruta biashara itura riri mutumia ucio akimucokeria akimwira mutungatiri nie okorwo ni kumenyana na athamaki ni tuwaine okorwo ni utonga ndi naguo okorwo ni kumenya andu aria meigweta itura-ini ritu ni njuwaine nao koguo nie ndi sawa mutungatiri weikara haha no rutire Ngai wira mutungatiri tondu nionaga kiria mutumia amwikira riria maragia muruti wa wira akira mutungatiri sa mutumia uyu ndari agia mwana na mutungatiri ndeterire mutumia amucokerie akimwira mutumia uyu mwaka uyu roka ihinda tariri ni ugakorwo na mwana na ungithoma story ya mutumia ucio ni ukuona mari akuru na mari atongu na ni makinyete handu makithira hinya na hope ati ni makagia mwana
But when the prophet stepped in, kiugo kimwe kia mutungatiri gikihingura nda yake na makigia mwana. Andu aria matuire metereire ukoro-ini wao makirathimwo. Kiria toire wetereire Ngai agwikire, ihinda ria gwikirwo ni ria kinya in the name of Jesus. It does not matter how long it has taken. Ngai auga ni umuthi gutire kindu kingigiriria. Ngai auga ni ihinda riaku gutire kindu kingigiriria. And I pray maria wahoire January matekekete nginya thaa ici Kristo aragwikira mweri uyu wa December in the name of Jesus. Now mari akuru na makigia mwana. Then after mwana aciarwo na neneha, o mutungatiri uyu agiuka akimera atiriri nigukugia na ng'aragu miaka 7. So you need to pack your things. Woesiana na indo iria urenda muthie the other city. And the Bible says mutumia uyu ndoririe ciuria aoire kiria erwo na agithie in the Palestine. And the Bible says mathire magaikara miaka 7. Utonga uria ari naguo, mayo maria ari namo, migunda iria ari nayo niatiganire nayo yothe for 7 years because of dryness. And the Bible says PA kana assistant modori waruta wera na Elisha muthenya umwe agithie kwe muthamaki makihura story na kihe muthamaki story akimwira atiriri gwito ni kuri na mutungatiri umwe etagwo Elisha uria wariukirie mwana wakuite na wathie hau thutha ni ukuona mwana akua mutumia ndathire gucaria Ngai gutwara mwana mosari mutumia ndaumire akihura mbu ateithiririo kuoya mwiri. Bible irauga oire mwana wake mukuo akimutwara orere-ini wa Elisha na agithie gucaria Elisha kuri ari akiuma uguo muthuri magicemania akimwira ni kwega akimwira it is well agithie kwi andu aria mari around makimwira it is well athie oya Elisha acoka mwana akiriuka and riria Gehazi ari nyumba-ini ya muthamaki. The Bible says Gehazi ni wera muthamaki uria kwa gwekikire ate kwena mutungatiri ariukirie mwana na muthamaki agikorwo interested kumenya no uyu ariukirie mundu. Bible ikauga riria maragia the same time mutumia ucio agikorwo ni hindi aroka kuona muthamaki. Ngai ndakuhe mundu guthii gugutetera kuri andu hari utari ho. Mutumia nderite Gehazi athiere muthamaki. But nyundu wa gukorwo wega-ini wa Ngai, it was orchestrated by the Holy Spirit. Ate Gehazi ni agathie kwari uhoro wa mutumia uyu kwi muthamaki. And the Bible says the same time maragia in the things of God gutire coincidence, is divine. Eke happen niguo mutumia okaga. Na mutumia oka Gehazi akira muthamaki haya yoyo mutumia uria ngukwiraga mwana wake ariukirio. Gehazi muthamaki akiuria mutumia is it true nema akimura mwanake wakwa ni orariukirio na 7 years indo iria turari nacio ni twatigire tondu twerirwo tume ni gukugia na ng'aragu. Do you know muthamaki erire officials ake moe mutumia ucio mathie kuria atigire indo ciake aheo indo ciothe ciake na acokerio kiria kiorire kia miaka 7. Ngai ndariukie kiria giakuire gwaku in the name of Jesus. Ngai ndariukie mahoya maku ringi. Ngai ndariukie ciana ciaku ringi in the mighty name of Jesus. Na Ngai akuhe mundu uria ugothie guku announce mundu uria wi ngoro ya gucokia ngatho. Ngai atumaga agie andu mangimutetera rumu iria atariho. Do you know you need one person ogiaria wega waku rumu-ini opportunity no thereme. So when you are grateful mbere ya Ngai, learn to give thanks in bad season and in good season. Mutumia ari mukoro ni acokagia ngatho, akiheo mwana ni acokagia ngatho, mwana agekua ni acokiria ngatho, makirwo maume agicokia ngatho, agicokerio indo iria ciothe ciorite cia miaka 7 agicokia ngatho. The secret code ya kuhutia ngoro ya Ngai ni gucokagia ngatho, is to give thanks. Yathiete kuhunjia kagio bishop ucio wajitite ari na cancer ikiria ritho riake rimwe ena ritho rimwe na ekenyata ni undu wa ruo akira Ngai nie njoya ni ndanoga. Ngai akimumirira utuko akimwira sa ni ndakuhe kanya kangi ndogukua ni wahona thii ukandutire wira. Athie akihunjia akigia mutumia agia mutumia makigia mwana uria maciarire agikorwo nake ena cancer ritho riria baba warutirwo. Koguo othe ri matire na ritho rimwe
but mwanake ni akurire makihona no marutaga wira mahunjagia no meritho rimwe othe. Aranjiraga kaundu karamakirie muno nginya ndirera Ngai I'm sorry. Aranjirire riri ona hoya sokageria Ngai ngatho. Oya microphone atuhunjerie. Arambirie kuhoya nginya ndiramaka. Arambia kuga Ngai Mwathani thengio tondu na ritho rimwe. Mwathani thengio tondu maguru makwa no mathie. Mwathani thengio ni undu wa mani moko arahoyagira parts ya mwiri. Na aranjira sa kwi maundu mamwe Ngai angikugereria niguo umenye maundu ubata wa gucokagia ngatho. Aratwira riri urahoya rimwe cokagiria Ngai ngatho ati higo ciaku ndutwaraga dialysis. Cokagiria Ngai ngatho ati no hote guthie kanitha na ucoke mucii wi sawa. Cokagiria Ngai ngatho because your mindset iko sawa. Mundu uria ucokagia ngatho ni mundu uria wiyendete. Because before you love people, love yourself. Okorwo ni wiyendete kwi maundu utangitikira mekike gwaku. Okorwo ni wiyendete kwi njuko utangithikiriria. Okorwo ni wiyendete kwi irio utangiriaga. Akristiano nio mariaga irio ciothe ciambitie na emu mani mara mitharigo mitura yothe na una expect ukorwo wina good health. 80% ya ndwari iria twinacio ni irio iria turiaga. So love yourself, take care of yourself. Nyua mai, do exercise, make sure that you are grateful to God. Ni undu wa haria gukinyitie na mahali maisha yako iko. Na ubiri vizuri, ndio ujia wega. Ndoke holire rohe. Ndaria gikuyu 10 minutes. Praise the name of the living God. Cokagia ngatho. Ciama iria nyingi Jesu aringire kirikaniro-ini tiko hoya hoire acokagia ngatho. The 5,000 people aria maheirwo irio etia kiria mari nakio, the 2 fishes and the bread, oire iguru tiko hoya hoire acokirie ngatho. When you give thanks you experience multiplication. Na gikuyu wacokia ngatho wambagia guthegea. Isi ndivyo inakuaga kana kuongerereka kana gutherema. Are you getting what I'm saying? So ciama iria ciakekire ahoyaga iguru agacokia ngatho. Learn to give thanks. Learn to have a grateful heart. Learn to have a heart of gratitude. Na niyo kuona Ngai agika maundu manene muturire-ini wanyu. Kuma rucio ni thanks giving. Hallelujah. Kuma rucio caria mundu mwire thank you. Caria mundu mwire thank you. Caria mutungatiri mwire atia thank you ni kuhunjiria mwaka mugima. Caria mundu uria kurathimite mwire thank you for being there for me, and I assure you your life will never be the same again. Hallelujah. Hana Bwana Yesu asifiwe. More grace. Amen. Nikairitu damenyirege sukuru and she has grown to become better. I heard the story today. Ngai akuhe hinya na akuruirire na ciana icio citikana gagia kuria kana gia guthomera. Amen. That's in all circumstances we give thanks. Gerekia nyodo wa time ndigakuige. Bishop umwe hindingi arathie Heaven's Gate. Arathi Katoloni kuhoya niguo Ngai amuhe milioni 17 arikie gwaka cathedral. Nathie aria manathie Machakos kana Katoloni karumu kau gakoragwo gekiritwo ta njera turumu to cells. Koguo rihaga gaku kaingira hau kanini uguo ukahoera hau. Na ungia kaingira gake uguo. Bishop wa Kinya agenda yake yari aririe Ngai amunengere milioni 17. Kamundu kamwe kari kamuikamba gakuma Kitui gagioka rumu iyo next. Gokite kaheo 8,000 ni Ngai tondu gatirihite rent mieri 3. Koguo 8,000 times 3 ni bia nini muno. Na ni kamundu karia kagambaga gakihoya. Ni unaona andu aria mahoya makihuraga he. Gakiingira karumu gakiambia mbamba katika jina ya Yesu Kristo ni muikamba. Kahoya kagambite sandaraba na hinya muno. Bishop nake erumu iyo giakirite eraga Mwathani Lord negera milioni 17 ndiki kuruta wira waku. Kamundu gaka karumu ino ingi nako gakanegena. Na Bishop tondu ni andu matendete inegene akarakara ni uria karagamba. Gakagamba arafu karahoya gate kuhora kuma rucini nginya hwaini. Bishop akarakara. Muthenya wa mbere, muthenya wa keri, muthenya wa gatatu Bishop arakara biu. Akiona kara meke 8,000 ciari wallet-ini yake
agithie rungu wa murango ria kahoyagira agiikia thungu kamundu kau kona ngiri nyanya ni ciumira pa handu gacokie ngatho kambire kwira Mungu ata Mungu unaweza ongezea zingine bishop akaigua arakara ekuragia ngiri nyanya na ni ndagaikiria handu koe kanya kau gucokia ngatho kambia kugamba kakirira gakaheo ingi akihoya muthenya ungi akiona gutire kindu kingi kiroka gakiinuka bishop ikarite hau tondu thimu yari off agiakia thimu muthenya umwe akiuga o hindi akiona he namba iramuhurira ya plus ya kuma Ruraya akiuga he namba ino ndire ndona akioya akiuga hello akiro hi bishop hi njitagwo Sarai wahoire ngithie Ruraya na ndoka guku ndathire military kwi jeshi na twathie kambi twauma after 6 years ni hindi ndahota kuona thimu gwariria kemera oh that's amazing akemera ndirenda gutuma taithi yakwa please domera account ndimitume bishop akemera itsoke no hothire thimu yakwa kundumira akemera asa bishop bia iria ndirenda gugutumira citingeiganira thimu kemera he yare cigana kemera bishop ndirenda gutuma milioni 25 na milioni 17 iria gwetagia ngai bishop nicio yo ari haga taithi 17 million akemera ndina milioni 25 na milioni 17 ndirenda gutuma taithi yakwa ekohoyaga heo bia cigana 17 and then icio ingi unengere mam milioni 3 tondu niwe wahaire nguo iria ndokire nacio Ruraya na tondu nia sacrifice ile oe milioni 3 na cio icio ingi bishop woe wike kiria urenda kiheana account bia cikiingira thiku ya gatandatu ya mahoya handu ainuke tondu niagiakirie kwendaga oire thiku ingi 6 cia gucokia ngatho na riria acokagia ngatho because of what God has done. Learn to give thanks. Mwirute gucokagia ngatho riria eka kaundu kanini cokia ngatho riria ka maundu manene cokia ngatho nijui ndi mukuru nijui ndi na ruo rwa hindi no hote guthie kanitha cokia ngatho nijui maundu ti mega na economy ya fire cokia ngatho. When we give thanks maundu maitu mekwambia gutherema na tuthie tugitheremaga. Hallelujah, praise the name of the living God. A Christiano totieteto o kuhoyaga na tukue tutari na kindu. You can be a Christian and become rich in life. Na githongo, anointing without money is annoying. Anointing na Kikuyu ni maguta. Maguta we horereirwo ni maguta na nduri na bia uturaga urakarite. So you can be a Christian anointed na ukorwo wina bia ciaku. That I can be in the praise and worship na niko na gari yangu pale nje. No riria Ngai aturathima ta Kristiano onokorwo wina V8 no ukio mipak haria wikire nguo cia kwaya na wine na gutire mundu ukumenya. No ukorwo wina Mercedes na niwe thondekaga indo ici cine na umetulia bado uko humble. Tell your neighbor, humble yourself. Are you getting what I'm saying? Ngai etereire tumachue up niguo atunengere irathimo. Na riria kurathima cokagia ngatho. Give thanks. Treat people well. Atu aria Ngai akwentrustira na Kikuyu, treating na Kikuyu ni treat people well. Na Gikuyu tugatira andu wega. Hallelujah. Nyinyi ndete to story niguo tunyite. Haha haito meferethi tikaraga haha around. Neighbor wako wa nyumba iyo iguru akaigata kaire tukawira thaa 7 cia utuku aikira kwenda huko kabisa tondu ni karire nguku na kaire tuko wakaigatwo thaa 7 cia utuku ni kwauraga gakiumaga githie stage ine hau meferethi karugamite hau gakiurirwo gugikorwo kwi ndagitari umwe wa Nairobi hospital aikaraga gacarage ahitukaga ena ngari yake akiona mundu uraurirwo stage akirugamia akimwira madam, habari yako? Kwa nini unanyeshewa usiku saa 7? Akimwira saa nimefukuzwa na boss wangu. Akimwira kwa nini? Akimwira alikuja na kuku pieces hizi cia KFC. Akakula nikakuta moja imebaki na walikula na watoto. Nikaona moja imebaki nikadhania ni yangu. Nikakula. Akanifukuza.
Mundu ucio akimwira hey sorry sasa unaenda wapi? Akimwira na asijui kwenye naenda. Akimwira ingia kwa gari yangu. Aigira gari ni ndagitari akihurira mama mutumia akimwira mwendo wakwa idacemania na kairitu kaureiru woe no njuke nako mucii karare kainuke rucio. Akimwira mwendo wakwa muoyoke. Magithie nake mucii gakirwo gethambe ni mama gakiheo nguo ingi magithie dining table tondu muthuri ucio ndariaga nja ariaga gwake. Koguo no korwo ni thaa 7 cia utuku no muhaka areherwo irio dining table. Aikarite dining table na mutumia wake hau na kairitu makiaria kiuria kairitu ni uraria githungu kiega muno kiwathomete. Akimwira yes I'm learned. Akimwira ni ndahitukire na degree na ni ndagitari wa ngoro na kizungu anaitwa who is a doctor cardiologist. Akimwira nigo ndathomire na I was the best hedio ni wira ndagire. Akimwira what do you mean? Na urutaga wira wa nyumba? Akimwira yes. Akimwira meha maratathi? Akimwira meha suitcase ine yakwa thiana mo kuria ndathie. Akimwira negera. Akioya maratathi ma degrees yake. Do you know Nairobi Hospital yendaga ndagitari ucio wi ana qualification iyo no matironete for 2 months. Ndagitari akimwira hey tusaragia mundu wina maratathi maya? Akimwira yes no ndirutite wira mwaka umwe na mieri 3. Akimwira ko we ndirithiaga nawe thieta wone uria mareka maundu wiririkanie na thibitari yaku wenda nigakwandika. Gagithie ria mbere gagithie ria keri ria gatatu kumbe mundu uria wokite na thina ucio wa ngoro uria gathomeire ni CS wa government. Maikara thieta maikarire mathaa 6 gutire mundu wahota guthondeka condition iyo ya CS. Ke hau gakiroro oguo to gatinge kirigita gokire intern. Akimera hai nyamu ino murageria niyo njui guthondeka no ndimuthondeke. Makiuga asa we ti ndagitari undu ungikika guku thieta tukorwo twi thina-ini ithuothe. Akiuga okay aikara hau magithie na mbere mathaa 9. Akimera ndeithiai kaundu gaka ni njui guthondeka. Uyu wa muoire ta nja akimwira ni nie nguoya responsibility iyo uko muthondeke. Gathie hau kaheo indo icio gahuthirire 30 minutes CS agiukira akiagira ngoro. CS uria ahihirie ndari ahihie uguo. After sometimes akiuga no uthondekire tondu ni ndirathomete undu uyu no uthondekirwo ni ndagitari umwe uria uwi. Makirorana tondu mauga ni muiritu wa wira wa muthondeka ni thina. Makirona ni alitengeneza wesi useme matirenda kuaria. Makiona ni arakara akiuga who treated me? Makiuga ni huyu. Akiumira hau kama kite akiuga yes it's me. Are you a doctor? Akikira makirorana akiuga are you a doctor? Kimera lakini mimi ni msichana wa kazi. Akiamba gutukanirwo muthuri uyu wa muoyo akiuga sa ndakoire gefara na akimuhe story. As we are talking she's the best doctor wa ngoro thibitari. Now mutumia na muigatire rwara ngoro twaro thibitari. Thibitari rena ndagitari ungirigita murimu ucio ni iriku kuria muiritu ari atwarwe thibitari hau etereire guthondekwo. Akirona muhaka uyu munene okia kurore goka kaingira rumu gakorire mutumia uria muigatire handu mutumia humble herself abire ukaruma unanifuata ndiko hospitali kwani wewe ni mwizi? Kwani wewe ni shetani? Akimuthomera madaktari yake makemwira mam huyo mwenye unatusi ndio daktari anaweza tengeneza roho yako. Kiuga huyu over my dead body tavagwe. Akiro mam reduce your pride usaidiwe na huyu msichana. Diria avire tatarathi gukua kiuga sawa anitengeneze. After athondekwo awestre millions and millions tondu riria arakoma macini nene bia cirongerereka. Instead of being grateful to God she wasted her money. Muiritu uria anyararaga no ramuthondekire. Treat people well. Sokagia ke gatho treat people well.
any opportunity Ngai egokuhea gukara na andu nio indo na anytime ogikana corona covenant na Ngai na ni hau ni hoto hitagia. Let me tell you a secret. Mostly the Anglicans system yago ko ni kore pillars neguo ni kore projects neguo riria mwerwo mundu oe bahasha kana akire covenant na Ngai no kametiganiria nduneka uria waririe na Ngai ririkana woire bahasha yo kanitha-ini and it is a covenant you made with God. No menye according to githomo horo wa covenant so ni nyendete kiugo ni kore the Abrahamic covenant, ni kore the Davidic covenant, ni kore the Palestinian covenant, na ni kore the Mosaic yari dangerous tondu ungiekire uria mwaritie na Ngai ni gwekaga kiria agire gweka no ngiagire gweka kiria mwogite ndekaga undu ucio. Some of us miturire itu haria turi tondu niwekirire a covenant na Ngai no twahingirie mwena waku. This year thie wite mucemanio ni kwari na project kanitha ni kwari na pillars ndarihaga he kindu itekire kiria njagirirwo gwika thie malizia kenyulieka na Mungu na utaona Mungu akikubariki. Our God is a covenant keeping God. Ngai wito ni Ngai wa covenants na ni Ngai wo operataga na covenants. Kwe reward eukaga riria wahingia kirikaniro giaku kwe Ngai. And I pray today as we are giving thanks to God, we will not forget to be grateful and to be blessed by people. Nimwarathimo nitwarathimo. That is the secret way. Maundu me mega sokia gatho, maundu matari mega sokia gatho. Riria we haria iguru sokia gatho, riria we haha the sokia gatho. That is the secret code of touching the heart of God. I pray today that we shall give thanks in Jesus' name. Guoko gwaku na iguru dwetu ndagike musokie gatho. Kwe maundu agwikeire, kwe maundu atekite, kwe maundu egwika, sokia gatho. Sokia gatho ni undu wa ugima waku wa mwiri. Sokia gatho. Mwire Mwathani thengio ciana ciakwa cirarikirie kigeranio. Thengio Mwathani maundu ni marito no ndina gitumi ya guka mbere yaku. Mwathani thengio. Just give thanks to him. Musokeria gatho. Father, we thank you. We thank you for your faithfulness. Onagotungata it's only by your mercies. Ona wira uria twinaguo it's only by your mercies. Mwathani thank you. Thank you Holy Spirit. Thank you Mwathani ni haria uratutwara. Thank you Mwathani ni haria uturutite. Thank you Mwathani ona ni haria turi umuthi. Just give thanks to him. Give thanks to him. Give thanks to him. Give thanks to him. In Jesus' name. Ona aria mena mawira sokeria Ngai gatho ni ndu wa mawira mau. Aria mena ma project sokeria Ngai gatho ni ndu wa ma project mau. Na nitukuona Ngai agika maundu mega. In Jesus' name. Turugame ithuothe. Ndendo nyite guoko gocio muriganitie nake. Amwe aria turugamite nao maundu ni marito muno ona mararigo turacokia gatho niki. Amwe maria turugamite nao mena maruo maingi matuire mena maithori ni undu wa maundu maria magereire. Oya ndagika imwe muhoere. Muhoere. I don't know where the keyboardist went. Muhoere. Ngai amuhe hinya. Ngai amuhe hinya ndakanogerere. Ngai amuhe hinya honie ngoro yake. Na amugirie maithori maria ariraga hatari mundu urona. Mahoya maria toire hoete thiri-ini ate Ngai ni ekumucokeria. Ngai ni ekumucokeria. Ngai ni ekumucokeria. In Jesus' name. Father, we thank you for such a beautiful service. We thank you for your grace. We thank you that we have learned to give thanks. We thank you that, Lord, in bad times we shall give thanks. We thank you, Lord, in good times we shall give thanks. In high times and in low times we shall give thanks. Father, we are grateful. Father, we are grateful. Father, we are grateful.
thengio tondu twina ũgima mwega wa mwĩrĩ, thengio tondu no tũhote gũka nyũmba-inĩ yaku na tũcokie ngatho, thengio Mwathani tondu no tũke na tũkũgoce. Nĩ njũĩ mwaka ũyũ aingĩ nĩ arĩa tũrambĩrĩirie nao na matinona mwaka ũyũ, matinona mweri wa December kana November. Mwathani thengio, ti ũrĩa tũrĩega, nĩ tha ciaku Mwathani, ti ũrĩa tũĩ kũhunjia, nĩ tha ciaku Mwathani, ti ũrĩa tũĩ kũ-manage businesses, nĩ tha ciaku Mwathani. Thengio Mwathani, ona kanitha ũyũ witũ twarũgama ta kanitha kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtie. Turenda twahoire tũgĩe na nyũmba njega na Mwathani nĩ ũtũhete. Tũkĩhoya tũhe na rũirigo rwega, Mwathani nĩ ũtũhete. Tũkĩhoya tũhe mwaki generator kana solar njega, Mwathani nĩ watũheire. Ona marĩa matigarĩte makabro na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka, Mwathani tũteithie, ona mo nĩ megwĩkĩka. Thengio nĩ gũtũteithia, thengio nĩ gũtũhotithia, thengio Mwathani nĩ harĩa ũratũtwara ta kanitha, ta bũrũri, ta atungatĩri, ta andũ a biacara. Thengio Mwathani nĩ harĩa ũratũkinyia. Thengio, we are blessed and the Lord. Na kenda akakuga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ holiday no cia Christmas, mũgĩthiĩ na mũgĩũka mũgacoka wega in Jesus name. Gũtigakorwo na mĩtino, gũtigakorwo na ndwari, gũtigakorwo na andũ meko miss family-inĩ cianyu. Mũgathiĩ na mũke wega. Arĩa marathiĩ na bara mũrĩ agitĩre na thakame ya gatũrũme. Arĩa mũrathiĩ na ndege mũrĩ agitĩre na thakame ya gatũrũme. Arĩa mũgũthiĩ na meri mũrĩ agitĩre na thakame ya gatũrũme. Mũgũtara ciana cianyu na mũgĩũka gũtirĩ ona ũmwe ũgakorwo akĩaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ wega tondũ nĩ watũigua. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Ũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega. Nĩ twarathimwo kuma rũciũ nĩ gũcokia, na ona andũ arĩa twĩ nao tũmacokerie, na arĩa mena covenant matahingirie meke atĩa mahingie. Amen, hallelujah. No ũkorwo wĩ mũkristiano na wĩ mũtongu, no ũkorwo wĩ mũkristiano na wĩ na biacara ciaku. Ona niĩ ngĩhunjia nditindaga na microphone. Thikũ icio ingĩ nĩ ũkũngora haha cukuru ndĩ chaplain wa Lily of the Valley, nĩ ũkora hau tũkĩrutana. Hallelujah. Nĩ gũtũkora haha he Mary Johnson hau he bookshop tũkĩendia mabuku. So sometimes you are preaching, rimogeka ũndũ ũngĩgũteithia na ũtuĩke ũrĩa kĩrathimo kwĩ andũ arĩa menao. Mungu awabariki na watendee in Jesus name. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Thank you, thank you, thank you. Kuma rũciũ nĩ gũcokia ngatho na tũtikariganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩgetha tũheane iheo iria tũkĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũkũina rwĩmbo rwa kĩroho namba 29. Ngai nĩ arohagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, tondũ kũrarĩ na covenant ĩrĩa tũrarĩkanĩire na Ngai. Rwa kĩroho na nĩ rwekĩrwo screen-inĩ. Nĩ tũrũgama na nĩruo tũkũheania iheo citũ naruo. Ngai nĩ arohagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai endagwo mũtoria. Erire Iburahĩmu na mũgambo, nĩoka ikĩhata njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ
gũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ yothe na nyũmba ĩrĩa igire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe na mĩrango ikũmi na ĩĩrĩ matukũ mathira ma gũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ yothe na nyũmba ĩrĩa igire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe na mĩrango ikũmi na ĩĩrĩ. Kei tucokerie Ngai ngatho. Mwathani twagucokeria ngatho muno tondu wa hinya na uhoti uria uheaga ndungata ciaku kuruta wira na moko mao. Na Mwathani riria maruta makona Ngai indo cia kumateithia na tugagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa muthenya uyu wa kiumia mokire nyumba-ini yaku matinokorwo uguo tuhu matinoka moko matheri ni moka na mihothi ino ya kwiyendera. Twahoya Mwathani o toguo twarutwo ni kiugo giaku ati riria Mwathani turakurutira mihothi ya kwiyendera na gucokia ngatho Mwathani ni uturathimaga kirathime wira wa moko ma ndungata ici Ngai rathima biashara ciao mawira mao ona kuria Mwathani matindaga maobici-ini ona mahiũ mao na mĩgũnda yao Mwathani uromirathima na nigetha Mwathani kuonekanage umithio umanite na wira uria Mwathani marutaga Ngai gitira biashara cia Kristiano aya na cici Mwathani makurutira na ngatho kuma ngoro-ini ciao ciamũkĩre Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata iria cikurongorerio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Aha, Mwathani Jesu arogocwo. Thank you Evangelist Kibali kwa sababu ya hiyo neno. Ni wega Mwathani akurathime na gwike wega. Ni twaririkania uhoro wa gucokia nga na kuma rucio ni nga nginya tuthioro uguo nginya muthenya wa Sunday uria tugoka haha tuki celebrate family Sunday na family cito na gwiciria mu karani ni atangathirie ati tura encourage tuikare na family cito na ciana cito na githomo gigakorwo gi kimwe na ni njui Ngai ni agatutungata. Bwana Yesu asifiwe. Riu Ngai andeithie nduike kirathimo kuri we na nduike gitumi kiawe gucokia ngatho ni undu wakwa nawe utuike gitumi kia nie gucokia ngatho ni tondu waku. Kana tiguo twaririkanio ni hau nie ndainuka naho. Praise be to God. Ati we ugie na gitumi kia gucokia ngatho ni tondu wakwa na nie ngie na gitumi gia gucokia ngatho ni tondu wanyu. Ngauga ati Ngai ni wega ni tondu wakwa aya ni maratuinira wega. Ngai ni wega ni tondu wa Kristiano aya tondu ni mokire kanitha twagia na mweke wa kumahunjiria. Ngai ni wega ni tondu wa mutumia uyu yani ukagia na gitumi gia gucokia ngatho ni tondu wa ucio ungi. Mwathani akiturathime na twike wega tugithi na mbere gucokeria Ngai ngatho. Kigie na wiki njega na Ngai wa moyo murathime. Na tondu muthi ni turathimitwo tukuria ndagitari Bito ukanigetho tutume na kirathimo. Ndona ni macokaniriria kai tuli arathime
ithe witũ mwathani akũrathime. Thank you nĩ gũtũmwo kũrĩ ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũtũmwo. Rĩu ũrĩa tũgwĩka tũkoretwo tũkĩrenew me kũrĩ leaders acio angĩ nĩkĩ wa Thiongo Kau ikarĩte ha ona wini ũka na bwana ũka senior andũ arĩa othe matungataga kũndũ gũkũ na manatungata servants of God ũkai haha athuri a kanitha na inyuĩ mũikara mũrũgamĩte o harĩa mũthuri wa kanitha arĩ arũgame. Tukoretwo tukiaria uhoro wa renewing our covenant. Renewing our covenants. Kiumia gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũthia. Githĩ tiguo? Rĩu tũkũrenew haha covenant itũ ĩrĩa twekanĩire na Ngai ya gũcokagia ngatho. Nĩgetha mũthenya wa kiumia tũcokie kĩ? Tũcokie ngatho. Na gũtirĩ ũngĩ mwega wa gũtũhoera mahoya ta macio o tiga ũrĩa gũtũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩgetha tũgĩe na covenant ĩrĩkũ? Rĩu agĩtũhoera mũkwĩnyita o inyuothe akristiano mwĩnyite ũguo. Athuri a kanitha mwĩha ti athuri a kanitha chache odazi oya imoko manyu mwaro ikigongona-inĩ nawe brother ututongorie na ihoya rĩa kũrenew our covenants, isn't it? Na inyuĩ mwĩ haha muoe moko manyu kũrĩ akristiano inyuĩ mũtirenyita kũrĩ akristiano twarĩkia ũguo arĩkia mahoya our senior brother nake atũhe kĩrathimo. Nĩwona ũrĩa tũgũthiĩ atũhe kĩrathimo wega biũ ũguo nake atũhe kĩrathimo ĩnoraigua nake agĩtũhe kĩrathimo arĩkia tũkĩheo kĩrathimo tũrũgame ithuothe twamũkĩre kĩ? Are you together brother leaders? Amen. Ahũthĩre gĩthũngũ. And Father, we are in your presence, for you never gather your people in vain. You are a covenant-keeping God. You called us and you planted great seeds in our hearts. And Father, one way or another, we erected an altar. We made a covenant to you that we shall serve in all seasons, that we shall stand with projects, that we shall stand with quarters, that we shall stand with the covenant that we made with you. And Father, some of us, we are thankful because we have been able. And some of us, hatujaweza. We repent, oh God. We repent, oh God. We repent, oh God. Our disobedience is what has cost us. Our disobedience imefanya tusibarikiwe. Sisi kutotii imefanya tubaki mahali pa chini. Bwana wacha ukatusamehe. Let your mercies overrule judgment. The covenants that we made that we have not kept our end. Father, may you show us mercy. May you show us your mercy, Lord. Turekerega turumeka Ngai. Kuria tutahingirie Mwathani, turekere Mwathani. Kuria twarekereirie, turekere Mwathani. Kuria twetukanirie, tukiriganirwo mihitwa uria twekirire nawe. Mwathani turekere Mwathani. Turekere Mwathani. Twanyitana kigongona-inĩ gĩkĩ tukihoya turekere Mwathani niguo tuhote kurenew our covenant. Kuria twahĩtirie, let mercy overrule judgment. Na rĩu Mwathani nĩ tuoka tondũ wĩ tha nyingĩ. Mwathani nĩ twarenew our covenant. Nĩ tũrarenew our covenant. Oya ndagĩka ĩmwe ĩra Mwathani ndarenew covenant yakwa. Nĩ ndarenew covenant. Mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire gũgũtungatĩra kũrũgama na wĩra waku. Mwathani nĩ ndarenew gũkorwo ndĩ mũndũ wa kwĩhokeka ona kĩhiko-inĩ gĩakwa ona kũrera ciana ciakwa ona ũtungata-inĩ wa Ngai. Mwathani nĩ ndarenew covenant yakwa. Nĩngũgũtungatĩra Mwathani. I will do in season and out of season. Mwathani, we renew our covenants today. Nĩtũgũgũtungatĩra tũtikũnogerera. Arĩa manogete nĩ magĩa hinya ũngĩ. Arĩa marendaga gũtigana na wĩra waku nĩ macoka wĩra-inĩ waku. Thengio tondũ twĩna covenant njega ĩrĩa yaragia maũndũ mega. Covenant ĩrĩa yaragia gũtherema. Covenant ĩrĩa yaragia kwambarara. Covenant ĩrĩa yaragia kũhona. Covenant ĩrĩa yaragia gũtherema. Ĩyo nĩyo twaingĩra nayo na twakorwo na covenant nayo. Mwathani thengio nĩ tondũ nĩ gwekĩka. Thank you because it is done. Thank you because it is sealed. Therefore there is no more condemnation to those who are in Christ in God. We are new creatures from today. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Turugame twamũkĩre kĩrathimo. Na rĩu ũhoreri wa Ngai
uria utangimenyeka uria utariĩ nĩwĩkarie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo getha mũtũre mũmenyete Ngai ũyũ watũhe ũhoro mũnene ũũ ona mũkamwenda mũkenda na mũkamenyana na mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa mũriũ Jesu na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na ũmwe wanyu kĩgĩe na arĩa othe mwĩtainwo nao megũkuhĩ na mekũraya kĩgĩe na arĩa mũrutithanagia mawĩra nao kĩgĩe mawĩra-inĩ macio manyu kĩgĩe mĩciĩ-inĩ yanyu kĩgĩe kũrĩa mũrĩgeraga mũkiumagara na mũgĩcoka nĩ ũndũ mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Praise the Lord. Amen. Rekei tuheo rwĩmbo rwa kũrĩkia na mũgĩe na wiki njega na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rwĩmbo namba 4. Mwathani Ngai arogocwo ndiĩkiugĩte ũrĩa njĩtagwo Agnes Wambui wa Kĩnyanjui nĩ ũndũ wa ageni na nĩ ngenagio nĩ Jesũ mwega nĩ kũhonokia. Tuheo rwĩmbo. Rwĩmbo namba 458. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. Shaitani na